Maita matatu ihinda-inĩ rĩa thikũ 10 nĩrĩo mũnini wa president ndagĩtarĩ William Ruto ohete thabarĩ nginyagia ofici-inĩ nene cia kĩama kĩa Jubilee, na thutha wa gũconorwo thabarĩ-inĩ igĩrĩ, ya gatatũ aratongoririe ũjumbe wa atongoria makĩria ma 30 mũcemanio-inĩ wa kũiyũkia kĩrĩa mareta mũciĩ wa kĩama kĩao na gwĩtia ithurano cia matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩtie kanjũ ya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. We have witnessed with sadness the very rude and unmitigated defiance in the face of this fervent wish and vision of our president by his constitutional principal assistant, the Deputy President, Honorable William Ruto. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee oigĩte atĩ mũnini wa president nĩ arĩkĩtie gũthama kĩama gĩkĩ na kambĩrĩria gĩake gĩtagwo Jubilee Asili, na akĩhithũria atĩ kwĩna njama ya kũingatithia Ruto kuma Jubilee, oimagarĩtie mũrũgamo ũyũ na mawatho na mĩkana mĩerũ ya gwĩtĩkĩria Ruto ahingũrĩrwo ihingo cia wabici nene cia kĩama gĩkĩ. The deputy party leader, as a self-declared presidential candidate of 2022, will not be allowed to use the party headquarters as a center of operationalization of his 2022 campaign and to use the center for intimidation of potential opponents or intimidation of the staff. You cannot tell us we will not meet in that office in Pangani, my friend. We will be there Monday, we will be there Tuesday, we will be there Wednesday, we will be there Sunday, for as long as our money is funding that office and our votes brought the number of resources that are given by government, we shall be in that office. Now to the office. Jubilee is a party for hustlers, and we will go there not once, not twice, until we remove the life of Tuju waende kule ODM where they belong. Ajumbe arĩa manyitaga mbaru mũnini wa president moigĩte atĩ marenda ithurano cia ũtongoria kĩama-inĩ citabanio na ihenya nĩguo kũgathĩkwo atongoria arĩa wĩhokeku wao ũtegũkorwo ũkĩhurutwo na mwena wa andũ arĩa mamathukĩire iturwa. Thutha wa mũcemanio wa mũthenya wa ira, mũrũgamo wao nĩ atĩ atongoria mareta agũtugwo na iturwa magĩcindana nũ gũkenia mũmahe igĩturwa makĩria, matigĩte kĩama na irema cikũya ihinda iraya gũkahona, makĩhĩtũkia matua matarĩ na ũrũngarũ woteti. Awe ready? Sijui kama ni jeshi ataleta ama ni nini atafanya, but hata hao hataki kutumiwa vibaya. Kuanzia Monday, Your Excellency, me are moving into Jubilee House. Nataka kuona akitutoa huko, si nini watu wanakunipatia kiti ili niende niwa represent. Asubuhi mapema. Na pia mkapatia Deputy President. Kwa hivyo Jubilee House is for all of us. The party of Jubilee is for all of us. Manyitirĩire atĩ kĩama kĩa Jubilee kahinda-inĩ gaka nĩ kĩnyite mĩgwate, na igũrũ rĩa ũguo kwambĩka kambĩ ofici-inĩ nene cia kĩama ta atongoria thure nginyagia gũkagĩa mogarũrũku, nĩyo njĩra ya gũcokia na mũciĩ kĩama kĩao. Ti wega hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri atarĩ kuo kuoneka nĩguo arambia tũmenyonyo twake twa kwambia kuonekana agĩteng'ateng'era kana agĩthiĩ thĩinĩ wa Jubilee. Rĩrĩa rĩga kũu ningĩ athiĩte gũtwara candidate, na candidate ũrĩa atwaraga hĩndĩ ĩyo arĩ candidate uria Jubilee mogete matikũrũgamia. Kwa nĩ ũronania ndarĩ na communication njega na kĩama, na nĩ wega akaranĩria na kĩama, nĩ wega akaranĩria na mũnene wake, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngigwe kĩrĩa yahĩtuka mũtwe na tũtingĩgena two centers of power. Ũngĩenda gũcera kwa Jubilee no thiĩ na andũ aku makumĩte thutha, amwe ndĩrona mũthenya ũmwe me mwena ũyũ, mũthenya ũrĩa ũngĩ me mwena ũyũ, mũthenya ũngĩ me mwena ũyũ. Koguo rĩ ũcio rĩngĩ nĩ ũkora. Mũthenya wa ira, mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ oigĩte atĩ mbara ĩrarĩ hakuhĩ gũtuthũka gatagatĩ ka ajumbe a Tanga na Kieleweke. Thutha wa mwaho wa Ruto kũingĩra ofici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee, a mwaho wa Kieleweke maratabanirie mũcemanio wa naihenya na marathugunda gũthiĩ ofici-inĩ o ici kĩa hinya kũng'ethanĩra na aruna ao, ĩndĩ marahorerio na marateanĩria itanya rĩao. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.